Good, thank you. Ndoya ngari citagwo Moroline ihenya ndaya kinya na Ikuru ndahetoka na Ikuru ndatonya nginya kundu gwitagwo Warubaga kana Elbagon na nituona tukimura gatheti bica uritwo ni mundu gwitwo Njoroge ya atumia Warubaga uria marendia miji ciao handu megubatara gukirorerwo ku Elbagon open air market ndatonya guku gwika atia tondu he maundu ndenda kwaria matiganite megie utonga na uteti wa bururi ndeteria kama gwaka ng'ethe ataciuwe mwiroreri utekumuteithiriria na ciuria na itari na mugeni thini wa studio tondu ni kwenda turore maundu maingi megie utonga wa bururi wa Kenya megie mathiri ona megie uria uteti uria gariura guku bururi-ini na thini wa studio twina muthuri gwitwo Mwai wa Gacunga kwao ni guku Warubaga nikio ndajiriria na kuga ndi Warubaga na ni wagikundi gitagwo ithini takuga herutha jeke oria ndirenda gwika akiri guku studio nigetha tucire maundu maria makuhutagia we mwiroreri na bururi waku ungenda kwaraniria na ithuĩ kiuria kana maoni na SMS ni 22488 Mwai wa Gacunga geithĩka na karibu sana Inooro TV. Thank you muno governor. Niguo thank you. Na ni ndakena ni guka muciĩ wa Tugi na Otana. Wa mbere ni ngeithi nyingi ndaciamukira ta muthanga wa iria na kuria nja andu ni makwendete muno. Thank you. Ndirero utwarire ngeithi ci governor ndaciamukira thank you. Wa keri ni ngeithi mwiroreri witu niguo na andu acio the macambiki maitu andu acio the manyitanire na ithuĩ amukirai ngeithi niguo. Yes tareke tukumenya makiria umete Elbagon mwena uriku koretwo gika atia na njira nguhi Mwai wa Gacunga no tondu ndecia ni rita rĩaku rĩa mbere guka guku Inooro TV. Guku Inooro TV ni rĩa mbere guka niguo. Ni ndutagira biashara mwena wa Elbagon. Yes. No ndaciarirwo kundu gwitagwo Marumanet kuria gwitagwo kwa Jefi. Marumanet Laikipia na uri utondu naguo ni muturire ri ndugitwaraga mundu uguo ruhuo rugagutwara nginya ugagukinya rugukinyia ni gwetha miaramano riu andwarire riu Warubaga ni kuonjethagira mutu kamuruki kau ka mutu mundu arumanagirira nako ogikinyagira mutu nginya ugagithii haria uricemanagia na mutu riu koguo Elbagon ni ho njemanagia na mutu. Yes. Na ni ngenaga. Good. Yes. Warubaga atiga kuhana ati andu mahana ati andu maroiga ati Warubaga ni kwega gutire na uru mbura ni kuri. Good. Amaya kuri ni bururi wa urimi muno koguo ria mbura yurite andu ni makenaga na ukiri na thayu tondu thayu naguo no wabata amanya ni Rift Valley ria yakoragwo itunihite hindi iho riu koguo thayu tigani andu makiaga ku value ri no wabata na wikuo niguo koguo ni turathii wega thayu urehagwo ni siasa njega kana siasa njuru mwaigua siasa uria irathii uria cikaire murona atia maundu Mwai wa Gacunga mwaigua Jubilee irathio kurathio nga kwiundanga kwina kwanga kiuguo na inyuĩ muhutagio ni ndeto muno ndingiconoka ngiuga uguo ni maundu mariku maroka meciria-inĩ manyu muri andu aria maikaraga Rift Valley. Riu uria tungiuga ni ati Wanjiku ni akwenda menye tondu ateti riu ni manjitie gucokanirira niguo na makauga riu ati ni twathondeka marauga a new party ukarigwo kiama giki giatuika kieru na no andu mathama mathi meyunga haria mauga ningi ni turatwikire kiama kingi riu no andu aria no aria koguo ri Wanjiku ni akwenda amenye ati riu ni ihinda riake onake eyende akiamba kwenda muteti ona Biblia yugaga enda mundu uri unguria wiyendete ni haria juu yake ona githungu anga man case na forest. Very good. Yes. Riu Wanjiku ni akwenda abeige wendo wake mbere tondu ateti aya magwitana merura mathame ciama makeingi macoke aria tureciragia ni uru mathie methambe wega macoke mariega ningi macoke iti-ini no Wanjiku ri mathina make maria turagariraga ri magukorwo mario nake koguo ni akwenda rita riri aikare na ugi mweru na hoe Ngai muno tondu andu aya siasa ni ara muno na ni mahota guthoma uria Wanjiku areciria uguo arenda magaikara take koguo ri ona Rift Valley ri andu memenye oko ni mathina maria mekuo tondu twaragia oro wa maundu maingi bururi tondu tugaga ati 70s bururi witu wari kiwango kimwe na maburi maya tuiguaga metagwo Asian Tigers no nale ni matutigire muno na ithuĩ no tũrĩ gũkũ tukiriaria tondu nduria twikaga tucokagira mahitia o maria twikaga oro hindi gwakinya no twitaga election cycle githurano gyakinya guthuranwo ningi o mahitia maria twikite
tukamacokera twiciria ati niguo kugena na outcome tofauti. Uguo Wanjiku emenye mwananchi emenye haria ari na haria umete na haria arenda guthii icio kiri ciugo njega muno Moi wa Gacunga tondu aga kwimenya no aguthii na mbere kuinio firirida yateti aya atiriri Moi wauga atiriri ati kwende twari gikiro kimona Asian Tigers gwacokire kugithii atia maugaga ati thamaki ibuthaga irutitie na mutwe, a fish rots from the head, na gikuyu makauga cingithua ndongoria itingikinyira nyeki. Koguo no na atongoria tukoragwo nao ni reflection ya ithui turia, tondu ithui tugikorwo tuhetwo igiriki wa kumathura niguo. Koguo na hari undu njiraga andu aratakwa ngamera maundu na njuge na githungu things really good. Maundu matithukanaga muno mahinda maingi maundu ni kwanjagia manjagia uru. Things start wrong, not that they go wrong. Kwajia twajagia maundu oru not maundu mathia makaheta rĩu ngithi kurari na nyamu reta gwanga citunyaga andu mbeca rĩu kaigua andu mauga yathire githuka ma pyramid ti guthuka yathukite yanjiritie we niwe wekire mahitia rĩrĩa weingiririe no urenda rĩu gwakinya handu gutwike ati ni guthukana gwa it never went wrong, it had kwanjitie uru. Koguo okorwo ni utongoria tukarora ni aturathura niguo tondu twahitia ona njira no twahitia. Koguo tuhitagia tugithurana tugithura andu oru kuma hindi yo bururi ukiaga gukura niguo tondu turoraga mundu uria uraria ruthiomi rwaku, mundu uria hihi ukaga akarekia agetiga cina jeshi kini na maundu ta macio alafu twarikia guthurana ri hari kamutuko kangi twina kokoru tugaga ni twarikirie wira tikurikia turikagia guthurana ni hindi tukoragwo tukiambiriria na nitwagire guikaraga tugitwaranaga na ateti aitu ikinya gwa ikinya tondu tuga ati ni twarikia ri ithuĩ ni he wira turorira na wira witu no nginya tuikare tugitwaranaga na atongoria ikinya gwa ikinya. Warora ateti ni makorwo maigite mabataro ma Wanjiku mbere na mabataro ma Wanjiku ni tamariku. Mabataro ma Wanjiku no maya ma muturire ma kawaida ni akwenda thibitari agathia kore dawa ni akwenda kundu wira urarutika iretagwo business environment wira kundu urarutika mundu ni akwenda ku express tondu mwathani ni agikurathimite na muoyo ri mundu ni arenda akihote ku actualize utuike kiungenda gutuika thina wa muturire uria ngai akurathimite ukinyanirie kioneki koguo maundu macio mangithondekeka na magirire ri bũrũri no wagĩa thayũ na nĩkĩona mabũrũri macio tuiguaga mega ri andũ nĩ marekagwo ma develop mekurie ukaigua ũngĩ nĩ mũini ainĩte akaina biũ ũngĩ nĩ mũbiacara arutĩte akaruta biũ ũngĩ nĩ mũrĩmi tondu muteti ucio ni aguteithio kinyanirie kiria guthondekera riera ya kuruta wira niguo kioneki giaku gituike ya kuhinga yona nginya guthondeka mawira mieke ya mawira maingihe tondu niguo mwaka wa gutura hindi ciothe tukimathura no umenye governor wira nduthondekagwo ni mundu acha wira uthondekagwo ni kindu gitagwo economy ni uthondekaga wira ni economy ni generataga mawira how so wana wa fix economy wa fix economy guthondeka the right policy mawatho mega economy economy very automatic wana wathondeka economy automatically yajagia ikajia guciarithia mawira riu gikundi giaku kia ithini mugaga muhoi wa rutha muge muheane rutha rwa ona ndia tugukomba gukomba ni gwaka economy gukomba ti kuru tondu ona ithuĩ miturire-inĩ itu ya o muthenya ri ona ni tanda ici turaria na ndia gitagathire kanyamu twitaga freezer ona ni ndena riu maundu maya ma gukomba ni maho no kiuria kiria turorania ni riri thire urona ritwa ria bururi ri na gugekwo research ta 10 ugatwika hari ciringi 10 iria ikombagwo ona to iria ikombagwo mbeca iria turogotaga guku magoti-inĩ maitu gicunjĩ kimwe hari ithatu kirigagia muhuko wa mundu na gukagia mawira nginya wira uria twirigite kuona wa mwisho piu na wakuma gwi president we mwene akiuga o muthenya no tuteaga ciringi 2
na tishiringi igiri ici ni bilioni igiri na bilioni ri igira kuhengere kanori bilioni ene guo maiciria ma mundu manyite bilioni tondu tukionaga 1b b eno ne kuga bilioni ni milioni imwe maita 1000 uige turundo twa milioni imwe maita 1000 ugacitara ugatara ngiri igakinya ugatara milioni ukamiga hau ukaiga kirundo kimwe ege uige maita 1000 iyo niyo bilioni koguo rire ile iyo igiriri o muthenya ri ithe ndona ni turundo tuingi muno na tondu tuticemanitie na milioni ino imwe riu no mbica ndirageria gucora meciria-ini maitu ma uria milioni koguo gugikinya trilioni ni milioni imwe bilioni imwe maita 1000 no twina cio cia kuyo ene tutire nacio tondu ona uthuthuria urekirwo muthenya ungiri twatwikire riu tukombire muno na turakomba gicunji kimwe gigoka kira kingi kaingira andu metagwo cartel ndimenyaga mbe cio makoo mari arangi uriku cartel tani uronire KEMSA mbeca tugakomberwo cia cikurana na murimu nginya andu angi makauga ni ndahetukaga hau uguo ngirota ati guku kwina tenda iraheanwo mbeca citu kuinio tubiririda mundu akauga ati ungi akomete toro uguo ati akihoya akiona akigwa kwina tenda no igwa mbeca ici ni na thire reke ngwire bwana governor ndondekagwo na karamu ka mata acha wandikagwo no wikirwo nyamu no na nyamu ire koragwo haria title deed haria the seal koguo ungikomba ciringi na yure thire ndunabutika no mukauriha tariu hana ikuru nguhengerekana tondu kuo ngirutagira wira ri twathire gwakirwo demu itagwo Itare demu nene muno gwituika andu a Njoro Moro Elbagon na Ikuru Arungai othe matigacoka guthirwo wira ingi na bunda na tumitungi na ki na indo iria ingi mundu ari hinguraga uguo mai nyumba makagamba shwa gikombo bilioni 38 kuma bũrũri wa Italy hindi prime minister wa Italy okite guku demu ikiambiririo icoka ikiura ni ndirari na hau muthenya ungi ndirakora ma auctioneer magikua matinga koguo tutinagia mai koguo no tulitaga mai kawaida tutinagia mai no ni twagia murigo ungi tondu thire ndu tutire mai tutire mbeca na twina thire na thire uyu ri ni uciaraga maciaro metagwo interest koguo tuguthi na mbere gutaha mai na bunda na mbia cikomete handu muhuko wa mundu witagwo cartel no thiri uyu ri murehire no ndari handu okire igikombo iyo na ya Itare kiri njega hari ngi ya ndagwa kwetagwo ya Kimwarela ino ya Itare rari njega tondu na matinga ni makigurirwo ni gutahwo marataho iyo ya Kimwarela ona icembe uguo ria kurimira mbembe na mbia ni ciorire no mbia ni thire andu a Kenya ni matigeirwo mathina mbere kuriha andu aria mekwo umuthi na andu aria magoka rucio koguo tene ungerorire riria kwari wathani wa kuigio terwo ri twacangaga mbia citu ici cia magoti mbeca icio twacitaga our hard earned taxes ati igoti ritu tuthithineire ni rirairwo riu citiagwo icio acha riu ciagwo iria mugathukuma turarirwo muhuko koguo okorwo utwariragia nduthi maguta maria ukekira mwaka wa 10 mbere ni maria igoti riamo ni irie gicunje kia 2 hari 3 ri ni gikirutite wira no gicunje kimwe hari 3 ki muhuko wa mundu tukauga atiriri mundu ria wina wigiririki kuringana na nyamu itagwo Public Finance Management Act 2012 ugithoma watho ucio no thomanirie na katiba article 204 cirauga mundu ria wina wigiririki wa kurora thirikari mukombere na muhuthirire wa mbia ni bunge
ucio no watho mwandike koguo thirikari he kindu gitagwo ceiling ni ha iguru nyumba ha iguru ceiling ni kuga ati ona ongerwo gata mathai ndungikira hau koguo ceiling iyo ni gusetagwo ni mbunge na mbere ya setetwo ati nyamu tuta GDP kana utongore bururi urahota guciarithia gicunje kia 50 hari igana ri thire witu nduga koguo ko utonga witu ndukana ko utonga witu ni trilioni 10 tiagire ukomba makiria ma trilioni 5 mwaka wa 2017 ri magithongithia ceiling iyo makimitindika makiruta rune yakira haria recommended internationally magitwara makiuga riu ri ona tutikuthira percentage acha riu tukwandika 9 trillion tugwika riu mathabu kienyeji 9 trillion ri kuma last year na riu matigitie bilioni 600 makinye ceiling iyo ko modo weto makinya gashobere modo weto Ukura Yatani minister wa National Treasury arandikira bunge ra mera atiriri haria twakinyetie ceiling ri nitukumitindika no turirikane kaundu gekikire makiambatia ceiling hindu ringi abunge ni maugire ni mendeirio guoya koguo makirwo mujadala ni uroka bunge na tutikwenda ugwe na Kenya no tugikoragwo ku ni tuonaga na kilifoto gatheti ni mo specifically the People Daily kiuga merirwo okondo uguti kuhetukia mujadala uyu ndukana ringa wabicio ne mwe ya thirikari kuga ni urenda muradi gwako tondu gutakire na mbeca cia kurehe muradi na kuria bunge we no wakiraga tugikombe kana thina ti ucio we mo bunge ri ni wagirire gukorwo na wiyathi wa etagwo free will tondu riri agikoya ngine yakombirwo na gicunje kina gikiiwo ri na riu nda ciongererwo ire turi kombagirwo ri na no wagia na mawoni tofauti ri wenderio guoya ri riu no na riu nikuga wewe mubunge ndungihota kwiyaria imwe kwemwe tondu ni uretigira kaundu kana fairo egucio guo wone yaringithio rukungu guo wirwo wina he andu aritie mathiko-ini hate speech koguo no na mubunge no amweneria guoya tukauga atiriri na niho turoka riu ungithoma watho article 255 yes he maundu 10 Wanjiku aregire kumaheana mekagwo ni mundu on his behalf maria mwananchi afatie ukoro akiekira we mwenyewe mashuda tamu Kenya very good neta mari kogwo moi maundu 10 undu wa mbere ndugicenjia bacon ya Kenya kuma umireha the territory of the Republic of Kenya ndugihutia iyo ndingihutio ni bunge na ndingithamio ni igoti na ndingithamio ni rais koguo ni ya mu Kenya mungenda guthamia bacon ya Kenya haha mumireha no nginya muria Wanjiku through a referendum ona magiko ni makinya 10 mabũrũri yo mutingicenjia namba 2 mutingifunja devolution mutingeni na thirikari ici cia matũra mutingeni na kugerera bunge tungenda mothe thirikari cia matũra ithire mujadala ucio ndungicirwo bunge no ucirwo no itua ya muico ya kuhura muhuri ni Wanjiku ni mwananchi namba 3 yes ndungihutia independence of the judiciary na nikio na igoti rina urume ndio ni yo ya tamburukia maundu tondu wiyathi wao ni mugitire no ukire kwe Wanjiku uge igoti riri ni tukurire ngahia kana tukuri square bunge ndengire hutia president ndagihutia namba 4 henya mwetagwo bill of rights ngatirire tabiotige hold on beruga mehu number 4 tuzoke number 3 ona president ndagihutia magoti ndagihutia article 255 2 ona ndagiuga na niki niwe wamuraga majaji kanda aramurado ataka control icio citagwo checks and balances tondu ni mahiga maria matatu mariko riri na riri matirane no onaga wira wake ni very limited na nikio na ukirehe thina ni ndu wa majaji maria photo wane aregire gwikira kiara tondu kuringana na watho ndari handu arokira we wira wake tu no wa gukindira ekire muhuri auge ni maingire wira na nikio naga kwina kutonda ta 10 cia kuga president nduri na
undu wa gwika wagirire gwika ugu wathiriri kai president atunyiro hinya mwingi atia tigotunywo ni haria tumite twi bururi uyu tene ndakiguaga mtukufu rais ameteua Kamau Kang'ethe kuwa jaji mkuu, ndio ameteua Mwai Gachunga kuwa jaji mkuu. President akiri woigaga I mean kai president gitege kai kiatunyiro hinya mwingi atia ni tondu wa riri ni kurora haria tumite tukiona kwi mahinya mamwe mangi abuse tani ungetekeria mundu ati okire uge kunyihio bill of rights kana rights iria uciaragwo nacio tondu rights icio ciaragwo nacio bill of rights kungetekeria mundu okire muthenya umwe andu matikanago mane makiria ma andu atano ri tigata kwina corona nayo etagwo public order ni murimu turarwa naguo kana uge ati mundu ndangiaria ri ungeteke no andu no kana uge ati ni wanina yathi wa media andu matingiro ndu mangikaigwa na ni ho twari hindi ya wathani wa kuigioterwo koguo ri twathondekire katiba ni tukiroraga haria tumite riu tukauga atiriri uhoro wa thiri niho ukinyite ni uratwika abused ni urahuthirwo uru tondu andu a Kenya andu na magire kumagitira ni bunge ucio niguo mutaratara bunge ni yagire kuga mutigo komba ringi no riu no igwa abunge ni ahorie ta mucuma ni marenderio guoya ni kwenderio guoya kana ni kwikira guoya hena maundu maingi wa mbere ni hagire nyamu itagwo party politics horo akia matikia giki nikio gya gutwarire bunge undu ucio no wagire kurwo no nginya rugame na kiama kianyu tondu riri ni ati niki wagire gukorwo wira uyo kuri wagire gukorwo we mwihokeku kuri yo kwi kiama kana kuri Wanjiku wa gutumire wagire gukorwo mwihokeku kuri Wanjiku kiria kirwo ni thuti tondu riri ndio andu matio maundu maingi ni da notice ugu yes ona ni urajanura muno wagire gukorwo riro uyo kuri Wanjiku tondu Wanjiku no wa gutumire kiama ni ngari ya gukurehe bunge no mugutumi wira ni Wanjiku ni uria wa guthurire ucio ni wa gutuma no ri wakinya guku kuvuti bunge ri mukero turarumirira kiama turarumirira Wanjiku tunafuata chama itagwo towing the party line msimamo wa chama msimamo wa chama tukauga atiriri bururi uyu ni witu na he mundu waririe miario miega muno akiuga bururi uyu tigutigirwo twatigirwo ni aciari aitu ni gukombithio tukombithitio ni ciana citu ko tutigwitikira bururi uthuke na tutirauga ati thirikari ya Jubilee ni njuru no ni turarora uguo na maitho tuikaire thi tukona uhoro wa thiri no guthurwo mundu na andu a Kenya they can do anything na makaria na maragia na magacokia na kaundu keho makauga my thief my choice ndirwo maugaga riu agikoni ugugitikiria your thief mwitikirie irio rathukuma okone nini ndauga muici x ni thurwo ri niguo ni njitikirie no ndiga muithie nginya iria ciana citu igako good no atirire Mwai no atariria gathengio ona ni unorete muno ona ithio ndu no horo tuheago na ni andu ta inywe niguo Mwai gwenda kuria ate ugiuka kuma Warubaga ri waitukira kuria Naivasha wokira Fura Limuru Westlands wakinya haria university we round about wa Batirana State House wakinya guko ni wakora kundu kurako muno makiria no tuge turakomba twake kiugo kiu ni kiama no gitingire ko githio uguo wiki mweri umwe muthiru ri na bunge mundu gwitwo senator wa Bungoma Moses Wetangula araugire we na bunge menya timucemanio wa siasa uria wekagwo hau thoko-ini bunge ni house of records araugire bunge ruga we mena Beth Mugo honorable Beth Mugo na honorable James Orengo mari thirikari-ini ya nusu mkate na magicira fara ino ya gorofa ni gwako JKA James Gishuru 23 billion thaiciri irako na 65 billion miaka ti mikinyu 10 thogora ngihura atia maita matatu thini wa miaka less than 7 years
kiu ni kiugo kia mbere. Kiugo gia keri ngukite na ngerekano igiri ngugwekeire research. He barabara itagwo Isiolo Merire. Merire Turubi Moyale. Turubi Marsabit Moyale kilomita 700. Gicunjĩ kia mbere kia Isiolo Merire giakirwo hindi ya thirikari ya Mugathe Mwai wa Kibaki. Kilomita 136 o kilomita yakagwo na milioni 46. Fareo yarikire 2011 tondu makire na phases, phase 1 phase 2. Toni kurukora ihu kilomita 700. Ino yakirwo igiakwa ya mbere kilomita 136. Kilomita imwe average yari yaga 46 million. Kaira mie goro atia. Ya ndi nagoro hathi Ngong Road shaka na 1 billion per kilometer. Na makiuga guku ni maragura tiri. Gwoka thirikari ya Jubilee ikioerera Merire Turubi. Moire haria Kibaki atige mathithothi na mbere si kilomita cigana icio kilomita 125 na iria cuma 136 average na ya keri makaga na milioni 113 Falewe kirika mwaka wa 2017 kilomita yakona milioni 113 Kibaki wakaga na 46 one leo tu 113 na ne thirikari na yauma ino yaingira kogo ne immediately ni tamu ya mbere. Yes. Mbeca icio ni 2.2 ni maita meri na akuhi na nuthu cia thirikari ringi. Na mbeca ici ni cia thiri. Tuyo horo. Maundu maya ri tini ndirauga. Ungihingura hau na internet uhingure Kenha. Me website ni cia thirikari. Tindeto cia no de talk inflation ide ya Kibaki ya kirekerea. Maundu matiari goro ide ya Mwai wa Kibaki. Gutiare devolution. Yes. Na kuja kuria hindo imwe kiguragwo rami ni kuguragwo nje ni rami ni yokaga toko rigi gutiare kiria maundu maria thirikari ya Jubilee tamu ya mbere yakorire maisha maya mothe ni mamwe oko ni mugate ungihaisha by 2% ume ciringi 35 uke 40 na rami ndiagire kuma igana ithimagana manna Ithafu nira niroranu koguo ri magicoka magiaka gicunje kiu kingi Turubi Marsabit maita meri na 2.7 times makana milioni 130 magicoka makirikia Marsabit Moyale maundu macio ni ukumona Kenha wandike hau niguo wona wa hari ugwikate ni gukirora so tukauga atiriri thire wa bũrũri ti mũru no ungiaga kurorwo no uhuthirwo uru fareo yothe yakitwo na mathire ciakegwo na mathire nyingi ciakitwo na mathire mukombaniri ri ni tondu aga makona umete ari muno gutukombera mukombaniri ni afatie gukinyira mbeca icio ndakone wathi gwika atia nacio haya mukombaniri uyu ukoragwo hindi ciothe tayari gutukombera ri no ige aikone gwa kabarabara reke ndimwone uri gwa kabara iyo maundu macio mothe ni mega na no mahoteke no tungicoka thutha history ya bũrũri na ti history ya tene eta recent history etari biagu muno hwetu twakombagirwo muno ni andu metagwo IMF National Bank nacio mai insistaga maundu maiganona makauga wenda ngukombere ciringi yakwa ni ngwenda bũrũri ucio waku ugie na accountability ni tukwenda mugie na democracy nikionaga mundu ta thirikari ya KANU yatindikirwo nginya magitikirie ciama nyingi pressure imwe umagana kuja mukerwo ni tukwenda kugia na independence of the media ni tukwenda media no ihote kuga fareno ni iraku rama hindi ringi ndeto cia umaga handu hamwe igakinyiria andu na njira icungitwo andu marendo maigue undu umwe no riu muthi wi mumemerekia bwana GVN ri no ume gukuthie wike research na ume present ha tondu media ni araramitio titatene koguo tukauga atiriri maruni macio ma IMF ri ni matuheaga conditions cia mwathanire mwega riu haria turiri he mundu retwo Muchaina na ici tindete cia gwetherera he kindu marehete gitagwo collateralization of national debt ati thire wa bũrũri
tene ndwetagio security mwaga mũbũrũri wa Kenya turenda gwaka airport mukero tukwenda mutikage na witangi wa bia tukwenda kuona makinya maria murakinyukia maguthairira uchumi mushaina akuragia ukwenda bia cigana fata unengere kindu kiria inginyita mune account ngima itago collateralization ne gwenda collateral ndiyo na thina na kumuhe mbeca no mudanyita kikianyu na ndeto no ri ni njiki bururi ungi aiya bururi wetagwo Sri Lanka president wetagwo Rajapaksa Mahinda akanekore Mahinda ku aiko mbeca agiaka port agicoka agiaka ino ra imagine wakite stadium ya cricket ina capacity nene ya andu guikara thi gukira andu population ire locality yo ko nda kuga uingire Githurai wake okwa andu a Githurai ni ngirigana wake stadium ya andu 200,000 na ndore meku ndore magicokaniririo fiu moke andu ni ugeka ndu double project yo ne ariga ne yake agiaka port ya kawaida yao nionaga makiria ma meri 10,000 mwaka agiaka port iratumira mataho mugunda agiaka port mwaka mugima yo ire meri 34 so it was underutilized ndiro ndwireka no ni mwaka mbere uguo murenda bia kana mwake farafara takagera ngari ni gwenda kwaria haha ikomage ng'ombe no ni yakwo tare uri kwina ciuria nyingi muno ciuragio cia SGR eno ndi aregire ni kinyanagiria bia cia kwiriha etago break even point ati ihote kuriha ndereba ihote kwikira maguta ihote kuriha mundu wa maintenance na repair no ne yakiro na ngikoherwa na ruru governor tuonire ma president mau matatu president wa Kenya president wa Uganda na wa Rwanda magikirana na agreement ira ya kuiguthania ugwa ya andu kuiguthania makiuga atiriri Kenya twakareri ino tumirehe nginya muhaka-ini wa guthi Uganda ni mukamioerera mutware muhaka-ini wa guthi Rwanda na nyu muerere muthie mbere muge nginya mwisho wa bururi wanyu makiuga there was that commitment ya kwore igioka Nairobi iracokera thi Suswa yakinya hauri president arathi China undu turerora ire ithuothe tuguo marathi maraimwo mbia CS wa mafarafara arokire araheana ajeno arorio mwaimwo mbia niki ni amemerekia tawe arauga turerirwo tutiekire feasibility study ya kuma Naivasha nginya muhaka-ini nita wakite nyumba ya ngorofa 10 wakinya ngorofa ya kanari wiro tiri uyu wikarire ri no you know nyumba no isinki so nikuga ndwekire due diligence koguo twakombire roni twakereri ithie muhaka-ini no cio niguo undu uria woikaine yakinya Suswa yarema thire nyamu ndota kwiriha twiragwa ngatweterere kia anga uchumi ni ugukura anga niguo ndirira hota kwiriha niguo na thire wiho nikio bwana governor uraigira mashinani ugakora jeshi gakwira niko huru tondu maguta ni mahaishu waigira supermarket na ngiri ukwega tuindo uguo tukahutika tutirahutika tuhakuo guthoma budget maraugire ni makuongerera igoti ginya iria rietagwo nan ndika no iria rietagwo nan atirere ndweka twambe tumeria icio Mwai wa Gachunga ndocokereria utuhe icio niguo ugitumakiria ndrekani koja nyambe ndehero gatufio kunywoke ene goke gatufia twina Mwai wa Gachunga turari horo wa utonga na uteti wa bururi aria maundu na ni ndamaka titago kukumago good thank you muno ne twacoka riera-ini njigua Jeff Koinange wa Hot 96 akiuga we are back on air Mwai wa Gachunga camera she on na thimu ciothe she on Mwai ugutwira uhoro wa budget marorete uhoro-ini wa budget
warora ukona ati na andu marajira gwithie muno andu marajira mundu turahire mundu mugi uratucanura muno ta mundu gwitwo Njoroge wana darasi kore Kem John 511 ajira that man is intelligent advisor kwa Wanjiku. Tuna enjoy the show. Thank you. Budget ni roka. Yes. Na budget yiko ike by the way ha mundu to urigagu. Budget bwana governor ni ithondekagwo muhariririe uria mbeca iria tuguthukuma mbia mwaka uyu wa kithirikari tondu mwaka wa thirikari wanjagia Julai 1 ugathira June mwisho mwaka uyu ungi riu koguo tutari turakinya hau tene yathondekagwo ni executive president na minister magathondeka thaa ici ni yagarurirwo igituika atiriri budget process ni rithiaga bunge makaciririra tuike inclusive andu ni marauga mawoni mao na riu ri kwanjagia na kindu gitagwo budget policy statement na nikio uraigwa tukiuga uhoro wa thiriri bunge rauga atiriri ni twetikiria thirikari nene ithi yandike budget ya trillion 3 na billion 20 3.02 iraneo national treasury makiandike budget kuringana na mbeca icio maheo metikirio mathie ku national treasury na wetikie kwena utarathi wega bunge ni ya meo ria magwika marathire maandika budget ya 3.6 trillion maracoka mareka undu itoi gwitatia muthenya uria timeline katiba heanite nyamu yetagwo Public Finance Management Act heanite riria wagire gukorwo haririirie budget ri mararehe muthenya wa mwisho kone kuga atiriri meritwo muhuthire nitaingi gutuma handu ngwire bona gavana thiurie kahutiro handu na ndugakirie ngiri nyina ni jetereire na ndina ngiri imwe M-Pesa ati nindicoka njikie unjirage kabiru ni karuga ndirona kandikitwo ithatu haiya na wina imwe na umane ndio kahutiro ka ngiri ithatu waria gaciga no kunjirite ndia ka ngiri na ni uguka urie kahutiro kuria gwitu ndioka leo uri noigwa koguo ni turona thirikari na kamutugo etarenda kurorwo tondu bunge mamera mukuhuthira ici na mathie mandika nene na mbeca ici tutire macoka mauka muthenya wa mwisho ugatie na time ya gucoka bunge very good nona kau ndikaniko getagwo karata so riu tureruo magoti no nginya mongererwo ona utongoria no uge no nginya magoti mongererwo niguo ngukuhete ngerekano hau he iria retagwo nani ri ni iria riria riheagwo ciana iria manyina hihi mena thina wa mwiri hihi muno kwena ndwari iragiria ngithie mwana kana hihi mwana aheanirwo nyina agikua kana hihi nyina aheo twana tuingira muno gutuo ngithia tuothe iria riwitagwo rituire ritari hagio igoti kuma mwaka uyu mweri wa gatandatũ ri ni riri hagio igoti ria tuona turatunya nginya ciana iria kai twihethire wala twi handu horu nginya kana kenyondo-ini karendo iria gakinyua nigakorwo riambite kurutwo cia gaitha ni ati ai na thina ria wiho ri tondu batarire ate ona hari ni turariha mathiri na mathiri macio gicunje kimwe hari ithatu me muhuko wa mundu mundu witagwo katero katero arenda nginya kuonga we arenda tondu kune tagwo thikuonga yes tondu gathire ni oire na agikira mondo riu ne kanjirie kuhiwe ituge namba igiri tukuongithia katero henya mwitagwo devolution yes devolution ri kuria kwa governors kuria ni ku thakaga rigio devolution ri ugithoma uhoro wa thire niguo tuthiete undu ucio mwai tuhe uhoro wathora uga atiriri ati thire wa bururi he kindu gitagwo consolidated fund kiondo ya bururi ni kiondo tungitwa kuheana ngerekano nikio gikiragwo indo ciothe watinio igoti igekirwo kiondo kiu mundu acererwo na hau thaa cia kafyu ahurwo fine igoti ni igaikio kiondo kiu wathoka ugatirira ateko 211 kiondo giki giacokaniririo ri mbeca iria baga kurumwo kiondo-ini giki ri niguo ni cia kuriha thiri koguo mucokanirie mbeca kindu kiria kirurumwo kia mbere uguo ni gia thire gia kuriha thiri thiu thire witu thaa ici turatwikire twi 1 trillion o mwaka turirihaga 1 trillion na turogotaga 1.7 trillion koguo mbeca iria tutigitie tondu twamba kuriha thiri ri
ni bilioni 700 tekatire mwai tatuhengerekano na riri nigetha ndo ingire wega tatuhengerekano na mundu mwandike wira togo ni nyandikite guku kwa Royal Media Services gato mwai Inoro mundu mwandike wira na gukomba musha etagwo check off mushara ukiingira aba kungurirwo mitaini cia kuriha gathire koguo kira gigutigara ri nikio kuriha nakio nyumba urehe cukuru urethe mutu na korwo ni ugithiaga kuinia karatu nyox yakikira mugithi hwaini ri ici no budget ino akorwo bypass tani okorwo ni ugeraga handu uguo ri mbeca cia tigara the same case na thire wa bururi kone kuga atiriri ndurenda kuongerera already this very official national government ni andikire bunge mametikirie mongongerere kiwango kira mangikomba koguo ni kuga atiriri he handu hari kinya mbia iria ciothe turathu